Riri thirikari ithiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũbango wa ũheani wa motungata ma ũrigiti kũrĩ Akenya othe, ĩyũrĩtio kuongerera kĩgĩna makĩria ũheani-inĩ wa motungata maya gatagatĩ ga atumia arĩa merĩkanĩte gũthutũkanio gũoka nĩ ũheani wa motungata makinyanĩru. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩcokanĩrĩirie mawoni ma atumia 97,000 kuma kaunti-inĩ 44, atumia marakaya gũthutũkanio, kũheo motungata matarĩ makinyanĩru mathibitarĩ-inĩ, kũimwo gĩtĩo makĩheo ciana, o ũndũ ũmwe na wagi wa mĩbango mĩega ya gũtigĩrĩra nĩ maheo ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ mehĩrwo. Women themselves have said they want to be seen as a whole, not to be seen in parts, not to be seen just during reproduction. And so for us, it's about investing in health and information as what we've heard from women and girls, ensuring that during menstruation, during the years pre-conception, we respond to their needs. During the time that they are pregnant, we respond to their needs. But even after, because their lives don't stop with only pregnancy and childbirth, their lives continue. And really issues to do with menopause, postmenopause, how to deal with some of the chronic diseases, issues that come with menopause like osteoporosis, the issues that come with the low estrogen levels in the body, low hormonal levels in the body. Women need to understand that so that they can be able, and not just the women themselves, even the system. Hĩndĩ ya kũrekereria riboti ĩno anyiti itemi morĩtie thirikari gũthukĩra ũrigiti wa atumia mbeca makĩria, makiuga wagi wa mbeca ũkoretwo arĩ mũhĩnga mũnene harĩ gũkinyanĩria mũbango wa UHC. A lot of high level advocacy has also gone into play based on the voices and what they have said on how best they feel that they need to have a respectful care of healthcare services when they are coming to our hospitals, and also addressing some of the awareness gaps that were listed. Mahinyĩrĩirie bata wa macini nginyanĩru cia gũthũrima mĩrimũ ya atumia mathibitarĩ-inĩ kũgathĩkwo nĩguo kũhukia mĩrimũ ĩrĩa ĩrigitagwo kwa ihinda iraya ta cukari, kansa na kĩbaba. There are no enough diagnostic components and especially from raising a lot of awareness within the chronic health space. And one of the few things that we picked up from that is that there's need for more awareness within the communities that we serve about the prevention of the chronic illnesses, and that is one of the few things that we are going to have an integrated outreach under the primary health care. Atumia arĩa twaranĩirie nao mahoete kũheagwo gĩtĩo mathibitarĩ-inĩ, makĩhoya thirikari gwĩkĩrĩra kũmakinyĩria tabarĩra cia bata ta maĩ matheru, ngari cia kũmathaitĩra mehĩrwo nĩ mĩrimũ, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra nĩ mararĩa irio ingĩguna mĩĩrĩ yao nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ. The government, I call upon the partners, I call upon the NGOs that they come in together and support these responses of the healthcare and self-health care of all women around the world, and the young girls, especially those who are in school right now. They need sanitary towels, and that is one thing that can keep them in school. Tulijua kwanza kama mama mjamzito sasa anajua kutembelea clinic kwa wakati mapema. Sahii huko Masaini huwezi ongoja ujifungue nyumbani, na bado hiyo usafi tunaendelea juu ya, na White Ribbon wametufunza bado hiyo, na pia White Ribbon wametufunza hiyo mambo ya maji na kunywa maji safi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.